Maria tukuhaririirie inoro hwaine. Chebet and Kip Yegon, and Chebet's going to do it. The only title missing from her collection. She's becoming an all-time great. Chebet does the 5-10 double. Kenya kwigwatira ngoga ingĩ igĩrĩ cia dhahabu mahenya-inĩ ma Tokyo. Hawa jamii wanajua haki yao ya kikatiba, Mheshimiwa Rais Ruto. Wanajua the right to development is a constitutional right. So nobody should go begging. Nani amekuzuia kuleta maji hapa Ugamani? Nani amekuzuia? Nani amekuzuia kuleta barabara? Atongoria mũng'ethanĩro gũtwara ũteti wao kaunti-inĩ ya Machakos. Kahua miaka ya 2022 na kuthutha mũrareho mbeca cigana na twendire nginya twendi muthenya wao muothe na thirikari ya William Samoei Ruto mũrareho mbeca cigana atiki na atongoria mwe gũtetera thirikari ya Ruto Murang'a. Ni hwaini ungi mwega wa tariki 20 mweri wa kenda ngihokate muthenya waku wa Jumamothi ni watinda uri mwega riu tondu ni cihanda thaa 1 ndoka niguo ngoro ngikumenyithia mohoro ma inoro hwaini ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia nake mutauri witu na njira ciko ni Tracy Wairimu kana ni Liz Wangari. Tukiambiriria atengeri a Kenya Beatrice na Faith Kipyegon ni mahoteire Kenya ngoga ya dhahabu na ya fedha ihenya-ini ria mita 500 ria airitu guku Emmanuel Wanyonyi akiongerera dhahabu ingi ihenya-ini ria mita 800 ria arume. Mwandikito wa mathako Captain Festus Lango no ratuhingurira mohoro maitu ma inoro hwaini. This really is ihenya ria mita 5,000 ritanatengerwo a Kenya ni mauma na mwihoko wa kuinukia ona remidira 2-3 kuona ni mauma na mwihoko ati gutiri undu ungiukire eri aya mage kurikia thiini wa mieke 3 ya mbere. Chebet na Faith aria majiria ihenya riri matekwigumira majiria gukunjuka thutha wa kuhurirwo ngengere ya kurikia ihenya riri na Faith oneka ta angitoririe Chebet indi matigaritie ta uraihu wa mita 100 Chebet ongerera mayo na amuhituka na thutha ucio arikia ari namba 1 na ainukia midira ya dhahabu nake Faith aiganira na ya fedha. Who's got the heart? Who's got the belief? Brilliant run from Batacleti. Chebet and Kip Yegon. And Chebet's going to do it. The only title missing from her collection. She's becoming an all-time great. Chebet does the 5-10 double. It's silver this time for Faith Kip Yegon. Eri aya no makoranire makirutanira ung'etheri mururu mashindano-ini ma Olympics maria mari mucini wa Paris bururi-ini wa Faranja mwaka muthiru no Chebet akiwatoria Faith oro ringi no makiinukiria Kenya midira ya dhahabu na ya fedha mutaratara-ini ucio. She took the bait. She lost her nerve first and she went down the back straight and she didn't go that hard. She just did a kind of smooth kick that wasn't really going to do any damage to anyone. For me, Kip Yegon either had to punch it and get a gap on Chebet or she had to wait. And they're away in one of the most anticipated races of this World Championships. Max Bergen. Midira ege ya dhahabu einukirio ni Emmanuel Wanyonyi uria urikiria ari wa mbere ihenya-ini ria mita 800 ria arume akihuthira ihinda ria ndagika 1 sekondi 41.86 kurikia mbere ya Jamel Sedati wa Algeria na Marco Arop wa Canada aria marikirie mari namba 2 na 3 mutaratara-ini ucio. Marco Arop, the defending champion, kicks on the outside. Atawi trying to find space on the inside. Wanyonyi in the closing stages holding on as Sajati, the bronze medalist from Paris, gets second. Wanyonyi, gun to take. Wanyonyi nowe mundurume uria uinukirie Kenya midira ya dhahabu mbitĩka-inĩ ici. Gukinyagia riu Kenya ni irikitie kwigwatira midira 10, 6 cire cia dhahabu, 2 cia fedha na ingi 2 cia ruthuku na muigana uyu wahota kuongerereka rucio angikorwo Sarah Mora, Mary Mora na Lilian Odira ni makainukia midira o yothe ihenya-ini ria mita 800 ria airitu.
Andu-inĩ ha Inoro TV tukimurika maria marathie na mbere mucii-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Tukima harĩ icio cia hotani mathako-inĩ, rĩu tũingĩre ũgima wa mwĩrĩ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri ya gũkindĩra mawatho kana mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũthĩrwo mũrwaru agĩetha motungata ma ũrigitani nja wa bũrũri rungu rwa mũbango mwerũ wa SHA. Thibitarĩ iria ihĩtũkĩtio kĩwatho nĩ mabũrũri macio na honge itiganĩte cia Kenya nĩcio irĩhũthĩkaga kũrigita a Kenya, na no nginyagia ikorwo ikĩnyitanĩra na thibitarĩ cia Kenya. Motungata marĩa maheanagwo gũkũ bũrũri-inĩ ta gũcenjio ini, gũcenjio tombo wa mahĩndĩ, kũnyitithanio mahĩndĩ ma iru na cuma gatagatĩ ka mangĩ nĩmo mahĩtũkĩtio. Minister Duale augĩte nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra mũkenya o wothe nĩ amũkĩra motungata ma ũrigitani marĩa mataheanagwo gũkũ bũrũri-inĩ na mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩrĩhagwo mũndũ wothe nĩ ciringi 500,000. President William Ruto augĩte harĩa bũrũri ũkinyĩte nĩ ũndũ arerahĩra makĩria kwagĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi, gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ iria arauga ciarĩ hatĩka-inĩ ya kũgwa akĩiyũkia wathani. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa augĩte nĩ kũndũ kũrarĩ gũtiganĩrie na rĩu kwĩna riri. Ruto augĩte gũtirĩ mwena ũgũtigwo na thutha hoka nĩ gũthukĩrwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mwandĩkĩtwo wa mohoro Waithĩra wa Ndwati na wa Mwangi nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na kwĩrahĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria itheremete wathani-inĩ wake, akiuga imwe ciarĩ hatĩka-inĩ ya kũgwa akĩiyũkia wathani. Augĩte thũgũrĩ ya macani, kahũa, cukari no imwe cia indo iria ciũkĩrĩte ũrĩmi-inĩ. Oho akĩrahĩra kũnyoroka kwa mĩtaratara ya gĩthomo na ũrigitani. Tulikubaliana tupunguze mambo ya njaa. Tumefanya mambo, mahindi leo tumezalisha ilikuwa 40 million, tumekuja 64 million. Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutafika 75 million. Tumerekebisha sekta ya sukari, we are importing less sugar. Tumerekebisha sekta ya kahawa, tumerekebisha sekta ya chai. The whole space is beginning to shape up. President no ageretie kwĩgucĩria aikaria mwena ũyũ mwena wake, akiuga kwa ihinda iraya kaunti cia ikamba-inĩ ikoretwo itekwamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere, gĩtũmi arĩ ũteti wa atongoria amwe ũrĩa arauga nĩguo ũmacoketie na thutha. Tulikuwa na wengine huko katikati, wakati tunapanga mambo ya Ukambani, wanajaribu kunizuia kusema hapana, wachana na hawa, hawakutupigia kura, wachana na hawa. Mimi nikawaambia serikali mimi nayoendesha ni ya Wakenya, na mimi nimechaguliwa kama rais wa taifa la Kenya, na mimi ni rais wa wale walionipigia kura na wale hawakunipigia kura. Kuna viongozi wengine wanatoroka maendeleo. We should be very careful, kwa sababu rais huyu wetu anatupenda, lakini lazima tumuonyeshe joto. Tiwewe tumuonyeshe joto, kwa sababu wakati unataka kukamua ng'ombe uipigi teke. Arĩtie warĩ kaunti-inĩ ya Machakos college-inĩ ya Eastern Kenya Integrated kũrĩa arugũrĩtie waki wa rabu cia college ĩno ĩrĩa maugĩte maratanya gũkinyia gĩkĩro kĩa university. The blessings which you have come with, I know will spread out to reach all parts of the country, because once the proposed university becomes a university, the face of this region will automatically change. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithĩra Ndwati wa Mwangi. Nake munini wa President Kithure Kindiki nĩ okereire ateti arĩa arauga wĩra wao nĩ kũriũnga bũrũri-inĩ mũgima handũ wa ruma, makĩhunjia ũkabira wa gũtetera andũ a nyũmba yao tu thengia wa kũhunjia ũrũmwe na ũthii wa na mbere wa Akenya marĩ othe. Kindiki no athiĩte na mbere na gũtetera thirikari ya Kenya Kwanza, makĩria akĩorota mĩhang'o ya motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ya SHA ĩrĩa augĩte nĩ ĩrathiĩ na mbere o wega. Ikua wa Boshi nĩwe wĩna ũhoro makĩria. Akiaria hindi ya kuhura njeki tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia atumia kaunti-inĩ ya Kajiado,
Munini wa President Kithure Kindiki augite ihinda ria uteti riri o kuraya na uguo Wanjiku abatie kurutirwo wira kuria orotete atongoria aria marahujia ukabira handu-ini ha kurutira muingi wira. Kuna wengine hapo nyuma kazi yao ilikuwa kueneza ukabila kila mahali. Wanaongea tu mahali mambo ya mahali walizaliwa na wako na vyeo kubwa ya kitaifa, lakini badala ya kuhudumia taifa wanaenda huko kusukuma mambo yao ya kijiji yao peke yao, na hiyo ndio tunasema hatutaki tena. Lakini kuna wale wengine wakija hapa wanawadanganya, wakisimama wanaongea kuhusu shares, wakisimama wanasema kuhusu milima, wakisimama wanasema eti sijui nyinyi ni mashemeji. Kindiki augite a Kenya othe ni a bururi uyu na matifatie kugayukanio na mithingi o yothe, kuona bururi uri na utonga wa kuigana a Kenya mari yothe. Na hii Kenya hakuna mgeni, hii Kenya hakuna mtalii. Kenya yote ni ya watu wa Kenya na hakuna sehemu ya Kenya inapaswa kuachwa nyuma kimaendeleo. Kindiki augite muoroto wa thirikari ya Kenya Kwanza ni gutigirira Mukenya ni arakinyirwo ni motungata na njira yagiriire, makiria kihutia ciigie mutaratara wa ugima wa mwiri wa SHA uria ugite ugutigirira Mukenya wothe ni aramukira motungata maya hatari marihi. Kama hauwezi kulipa chochote na umejisajili kwa SHA, kwa bima ya afya, na una uwezo wa kulipa hata shilingi 100, serikali ya Kenya itakulipia gharama ya SHA ili upate matibabu bila malipo. Ihinda-ini riu akinyitanira na aria mekumumagaritie aria ni hamwe na gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku ni mahuriire President Idefe Makiuga ni arutire a Kenya wira, undu uria maugite ukumuhe kamweke ga guthurwo itena ria keri. Sasa this is the real hustlers benefit. Tukileta faida, kuleta empowerment kwa local villages, kwa local towns, hiyo basi ndio inamaanisha kwamba hii serikali yetu ya William Samoei Ruto inajali hustlers. Wale ambao wanataka urais wanasema kitu ya kwanza watafanya ni kutoa housing program. Housing program imepeana kazi almost 1 million jobs, direct and indirect. Inapeana dignity kwa manyumba. Mtu anahama kwa nyumba ana wifi, ana stima, ana maji. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua Waboshi. Na watongoria mung'ethaniro matongoretio ni Rigathi wa Gachagua na Kalonzo Musyoka maugite gutire hinde mangenyitanira na President William Ruto kuona athiete na mbere na gucokia bururi na thutha akuma o riria oire utongoria. Makiaria gicigo-ini kia ubunge kia Machakos, atongoria maugite muoroto wao ni gutigirira ni manyitana na niguo gukaruturura Ruto giturwa-ini. Kalonzo ni ateanirie mageria ma athikafu amwe kuma ikamba-ini aria marerikana gutumwo kumuringiriria niguo aingire thirikari-ini. Oho ni mithitie President ni kumeta a kabira, makiuga President we mwene ni orakiriria o kabira bururi-ini. Salimia mtu na mwambie kuja katika. Don't fall into that trap ya William Ruto ya kuwatumia maaskofu wakubwa wa kutoka eneo hili, awapatie mahelikopta wazunguke nayo kila mahali, waende State House, wakae na yeye kando kando pale, waambiwe nendeni muka convince Kalonzo Musyoka ajiunge na yeye. Wasiharibu wakati wao na wachunge heshima. Hawa maaskofu wachunge heshima kwanza ya waumini wao na tena heshima ya jamii. Hawa jamii wanajua haki yao ya kikatiba, Mheshimiwa Rais Ruto. Wanajua the right to development is a constitutional right. So nobody should go begging at maendeleo. Nobody can reject a development agenda because the development agenda imeandikwa vilivyo kabisa kwa katiba that there shall be equal development. Wewe unakuja hapa mitamboni ukilindwa na askari 3,000 kusomea viongozi ya Wakamba. Ati wamekataa maendeleo. Nani amekuzuia kuleta maji hapa Ugamani? Nani amekuzuia? Nani amekuzuia kuleta barabara? And the day you come
shamelessly that morning, asubuhi hiyo ukija Ukambani, umefuta kazi Mativo, CEO wa Ketraco, umeweka Keboi mtu ya kwenu, adenu unakuja hapa kusomea Wakamba, kusomea viongozi hawa, na unakuja tu kuwachekelea. Ni madharau, si madharau? Why couldn't you wait? Kwanza ukuje ufute huyu Mativo kesho. You don't sack him the same day you are coming to Machakos. Atongoria a Murang'a na aria manyitaga thirikari ya President William Ruto baru no mathiite na mbere na kuhungura matura-ini na gutariria muingi tabarira iria thirikari ikinyanirie na iria ingi iri na mubango wa gutigirira ni ciarika. Na tauria Victor Kinothia aratariria, atongoria ya no moritie muingi guthii na mbere na kunyita thirikari baru na niguo makenerere matunda mayo. Gitaru-ini kia Mount Kenya nikuo kurerikana kwina uregani munene wa thirikari ya President William Ruto, muingi ukiuga ndikoretwo gikinyaniria tabarira iria yamerire. Ni gitumi giki gicungiriirie atongoria aria manyitaga thirikari baru kaunti-ini ya Murang'a kuhungura matura na gucemania na muingi. Timwihoya na gitio mwitikire kunyitirira atongoria-ini, mwitikire tumurutire wira. Nimuonaga Raila maingirire thirikari-ini andu mateithike, rekei tukinderie andu tu mateithike, na yombokaga na ki. Atongoria ya matarite muingi bata wa kunyita thirikari baru guku magitariria imwe cia tabarira iria ikinyaniirio na iria ingi thirikari ina mubango wa gucikinyaniria. Kahua miaka ya 2022 na kuthutha murareho mbeca cigana na twendi ciraiginya twendi muthenya wao mothe na thirikari ya William Samoei Ruto murareho mbeca cigana atiki 120 age 130 na niko yetio ginya 150. Mundu uri uratuma mbeca cia thitima cingire guku, mundu uri uratuma project cia mai guku ciikike, mundu uri uratuma barabara nginya na mau road cithie na mbere toni moi ni ciambiriirio na igikwama. Ucio niwe mugo areta baba, ni arahetia akiuga William Samoei Ruto niwe baba wa ciana cia gwake cia Mathioya. Hena mahetia. Mwena-ini wao mubunge wa Mathioya Edwin Mugo na murunae wa Kangema Peter Kihungi mateterithitie bata wa muingi gutaragirwo icigo-ini cia ubunge iria mundu aumite. Na problem itu ti ati tutire kura citu ni nyingi muno, no gugikwo census andu aitu mataragirwo Nairobi, no hoya Ngai ateithie Mugo census ye wegikwo we wigite-ini na nie ndigite-ini handu ha kurehe andu matoikirie kura ithuĩ tukarehe andu mekwo census nigetha andu aria maciarirwo guku matige gutarĩrwo Nairobi. Nĩ twanyitana tondu uguo mheshimiwa Kihungi auga ni very important. Ndũngĩnjitithania na Kangema, mbaca rĩrĩa ndĩmũheaga no kũnyiha. Barabara iria tũmwakagira cikomberia nginya guthii gwa kũgũri Yego na Mũgũrũ na kũrĩa kũngĩ. Indo iria ciothe cigagĩrwo constituency nĩ kũnyiha. Koguo niĩ na mheshimiwa Kihungi we made a deliberate decision and effort kuhakikisha nĩ twaikara thĩ na APC na president twamwĩra andũ a Mathioya marenda kwĩikaria na andũ a Kangema marenda gwĩkaria. Aya othe maritie hindi ya mucemanio na muingi wa Kangema na Mathioya. Ngiribotera Inooro TV kuma Kamacharia Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Na thutha wa riboti kuma kaunti-ini ya Murang'a tukwamba tuikirie oro hanini no ni tugucokereria na mangi maingi maria tukuhaririirie guku kwa Inooro TV. Ndugathi kuraya. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya.
Edia Megato Aroiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kurigana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mubashĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ugagukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hamaretwa makwa nĩ Hana Wangu kana nyina wa Feithi kuma Mutonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra buroti, no nĩ ũndũ ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda. Na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra buroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated ukienda kwa duka tu. Wait. Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Murega, njitagwo Wanjiro na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marĩmarĩ. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inoro makĩgathĩrĩria buroti ciao cia Kĩthioko na ngĩthana nao na makĩndwara site visits. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na hakuhĩ na barabara. Nĩ ndagũrire buroti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Eni, njitagwo Benson Monana, director Fahari Homes. Na ndĩhaga kũririkania tũrĩ na buroti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160. Buroti ici tũkũigĩire wega, ciĩna ready title. No ngenda gũciona, tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes, tuwe sawa. Fahari Homes, me sawa. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Nisari muno right. Maundu ma wira. Nindakaja. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya.
Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Ruo rwa mwana ruyo ni nyina, no ruo ruru ni ruingihaga makiria hindi iria mwana egukorwo na ruo rutathiraga. Irene Muthoni ni muikari wa Karama Kongowea kaunti ya Mombasa na ni nyina wa ciana ithatu na igiri ciacio ciri na wathe. Ni aranirie na mwandiki witu kuma mwena ucio wa Mombasa Francis Mandi riboti neno ya mwanya iria tariirie kigiriko kioreri wa ciana cina wathe. Gukorwo wina ugima mwega wa mwiri ni kiroto kia o mundu wothe, no haria waga ugima mwega wa mwiri ona muturire ni uritohaga na mundu agaikara maisha mena mitangiko. No tahura mbica ya gukorwo na ciana ciri na mawathe hari muciari umwe na gukinya handu ona andu anyu maremwo ni guguteithia ni kuona ta wi murigo kurio. Turaraniria na Irene Muthoni nyina wa ciana ithatu na kuri igiri ciri na mawathe kuma Kongowea Mombasa. Irene Muthoni aciarĩirwo kaunti-inĩ ya Nakuru, no nĩ ũndũ wa mĩethere agĩkora kaunti-inĩ ya Mombasa na thutha wa gũikara kwa ihinda akĩingĩra kĩhiko-inĩ na akĩrathimwo na ciana ta atumia arĩa angĩ. Wĩra ndutaga wĩra wa ibarũa, wĩra wa kũhũrĩra andũ nguo, kũrĩa ndetwo ngathiĩ tondũ mwana ũcio nĩ akoragwo na changamoto cia kũmũtigĩra mũndũ, ũrĩa wetĩkĩra thiĩ nake nĩ thiaga nake, na ũrĩa warega thiĩ nake ndingĩthiĩ nake gwake. Irene aroiga mwana wake wa mbere uria uri na ukuru wa miaka 17 akoretwo na thina wa murimo wa autism, nake uria munini na uria uri na ukuru wa miaka 9 akoretwo ategukura, guikara thi kana kwaria. Kume munini ndamuciarĩire thibitari ya Makandara, ni akorirwo na thina wa brain na gũgĩtuĩka ndegũtuĩka ta ciana iria ingĩ cia kawaida. Atuĩka ndangĩyũkĩria, rĩu atuĩka nĩ gegũikara ũguo, kĩremwo nginya nĩ kuonga. Gitwarana nake ũguo nĩ ngomangĩte Coast General maita makĩra maita 8 na magĩkinya handũ makĩnjĩra rĩu nyambe huruke tondũ mwana nginya ndaramenyeka nĩ thĩna ũrĩkũ. Arathi na mbere na kuga mũrigo wa ũreri ona ihuirwo nĩ wendo ngoro nĩ ritohaga kuona nĩ mũciari ũmwe na wĩra wake no wa ibarũa. Thaa ici rĩu nginya harĩa nginyĩte nĩ njakaga nginya andũ a kũhe ibarũa ici tondũ rĩngĩ mũndũ arakwĩra ndirĩ na mbeca kana nguo ci haha, okorwo nĩ ũkũhũra weterere oke kana rũciũ kana weterere rĩrĩa ũgweterera nĩ ngũkũrĩha nĩ sawa. Ikũbidi njethe harĩa ngũhũra nguo na cia 100 kana 200 nigetha hote gũka kũhe ciana icio irio. Na ũgakora ona cia 200 mau kana 100 rĩu nĩ ndĩraga piũ. Gũgakinya handũ nginya ciana icio ikarara itarĩte na ti thikũ ĩmwe na ti thikũ igĩrĩ na ti thikũ ithatũ tondũ ndigũcoka menye wĩra ũcio ngawona rĩ. Irene aroiga ũritũ ũyũ ona wanamũkinyia handũ akahuana ta orĩtwo nĩ mwĩhoko. Nĩ ndageretie video maita 5 gũkorwo ngĩũraga ciana icio tondũ nĩ ndathiĩte ngakinya mũico na rĩrĩa ngũthiĩ na mwana ũcio andũ aingĩ nĩ matimwĩtĩkĩrĩte, yani matikoragwo, yani monaga ta atarĩ mwana wa kawaida na matimwendete tondũ ona nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra mũkomie hau nja, mũige hau baranda-inĩ na ndũkamũigĩrĩre gĩtĩ igũrũ gĩakwa. Ona thengia wa maya mothe, Irene arĩ na kiugo kũrĩ aciari arĩa mena ciana cina mawathe. Ndũkanae kũhitha mwana waku atĩ tondũ ena ulemavu. Nĩ ingĩhoya aciari matigatece ciana icio kana matigacige ũru, macige ta ciana iria ingĩ cia kawaida tondũ ndũngĩmenya kĩrathimo kĩa mwana ũcio Ngai akũheire nĩkĩ kana akũheire na mũbango ũrĩkũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Tugithie na mbere, rĩrĩ ndama cia kĩũteti wa mwaka wa 2027 ciambĩrĩirie kwarĩrwo. Andũ arĩa marĩ wathe nĩ morĩtie a Kenya na aikia a kura gũkahe mweke andũ arĩa marĩ na wathe na gũkamathura iturwa-inĩ citiganĩte cia ũtongoria handũ ha gwetagĩrĩra o mathukĩrwo iturwa ici. Mwandĩki witũ wa mohoro Moses Ngigi nĩwe wĩna riboti ĩno. Ngũrũmĩrĩra gũkorwo atĩ no namba nini kana ona rĩmwe gũkaga andũ mena wathe arĩa mathurĩtwo iturwa-inĩ cia ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ arĩa mena wathe rĩu nĩ morĩtie aikia a kura gũkamahe mweke wa gũtungata mbunge-inĩ ya bũrũri thĩinĩ wa ithurano ciũkĩte. Peter Mbogua ũrĩa ũrĩ wathe wa kuona nĩ ũmwe ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ gĩa Thika taũni. Nĩ andũ aya angĩ no andũ mena wathe nĩ ũrakora namba ĩyo nĩ namba nyinyi mũno. Wathi county assembly ũgakora namba ĩyo nĩ namba nĩ nyinyi mũno atĩ andũ acio matirĩ na andũ a kũigana wa kũmatetera. Niĩ nĩ ngoretwo ndĩ Thika ihinda inene mũno, ndĩ mũrutwo, ndĩ mwarimũ wa high school na nĩ nyonete mabataro ma andũ a Thika
megiĩ gĩthomo, megiĩ afya, megiĩ ũgitĩri. Arauga korwo andũ me wathe no maheo mweke wa gũtungata, no macenjie bũrũri ũyũ na njĩra nene maũndũ-inĩ megiĩ ũthii wa na mbere. Employment, wandĩkani wa andũ mena mawathe nĩ ũkoragwo wĩ thĩ mũno. Na reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona mwaigua tukiuga wathe ti kwĩremwo, he handũ hakinyaga tukenda kunyitwo guoko. Kunyitwo guoko nĩ kũmini atĩrĩrĩ, gũteithio. Aikari a Thika nao makiuga kũrĩ andũ marĩ wathe manatungata, ũtongoria wao ũkoragwo wĩ ngũrani na wa ũthii wa na mbere. Mũikari wa Thika, rũgamai na atongoria aya tondũ nĩ maratwĩra na magatuonia na ciĩko atĩ wathe ti kwĩremwo, na nĩ meharĩire na mehotorete gũtũkinyũkinya rĩu rĩngĩ. Kũnoga nĩ tũnogete na tukinyĩte stage ĩrĩa ĩtagwo no more extension limit, tondũ nĩ tũgereti kwaria nenda-inĩ, nĩ tũgereti kuma approach ofici-inĩ ciao. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Kwaga kuheana ndeto nginyanĩru hĩndĩ ya kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa ũrigiti wa SHA nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩrehe moritũ harĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Ũũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni, ũrĩa ugĩte atĩ thirikari nĩ ĩhotorete gũkorwo ĩkĩrĩhĩra arĩa matarĩ na ũhoti marĩhi ma mũbango ũyũ wa SHA. Mwandĩki wa mohoro Boni wa Thuku nĩ ũratarĩria. Hĩndĩ ya gĩikaro na hujia na ikari ya Gacarũdia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mwandĩki mũkaru atarĩirie andũ ũrĩa mũtaratara wa ũrigiti wa SHA ũrakorwo ũkĩruta wĩra. Weyandĩkithia thibitarĩ no ĩtagwo dispensary na health center na sub-county hospital outpatient gũtĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩhua, na bau nĩ bo watho andũ matathomete. Muthoni akiuga atĩ ona thengia moritũ manini mũbango-inĩ ũyũ, rĩu ũrigiti nĩ wanjĩtie gũkinyanĩria rungu rwa SHA. Ndĩracoka rĩngĩ Mũrang'a, ndĩ mũrwaru ngĩthiĩ ũtukũ, ndĩrerio ndĩrĩ registered, ndarwo ndĩrĩ registered, ndĩreũria atĩrĩrĩ, rĩu ngũkĩrĩha rĩngĩ o mwaka rĩngĩ, na tũrakĩrĩrwo tũkĩrĩhe o mwaka rĩngĩ. Andũ tũkĩoya andũ kũreka mũthanga, ũkona rĩngĩ nĩ mũndũ wa kawaida, ona rĩngĩ ona komaga tĩri-inĩ na kiro 12,000 ngoria shuarĩ nĩ arĩhota kũrĩha. Augĩte atĩ ndeto iria andũ makoragwo makĩheana rĩrĩa maraihũria mũbango ũyũ nĩ ũndũ mwa maũndũ marĩa mararitũhia mũbango wakinya nĩ ũrigiti. Nawe tondũ mũrĩmi ũthiaga system ũyũ nĩ ũkoragwo atĩrĩrĩ, mũgũnda waku wĩigana atĩa, nĩwendagia kawa, nĩwendagia iria, ũkauga ndeto ciaku cionde singi ũkabenania tondũ ũreciria atĩrĩrĩ atĩ wabenania nĩrĩo megũkuona ũgĩtonga. Kithĩtĩ ũboro wa ma katwarie iyo ũboro wa ma nĩ twaria na ACC aba ndamwĩra atĩrĩrĩ natethereria andũ arĩa tondũ nĩ makoragwo makĩmenya tũmĩrarĩ-inĩ handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho mũno Boni wa Thuku, na kwa ihinda rĩrĩ tũikĩrie o rĩngĩ, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya. Wĩgwatĩre Broti na Soil Merchants arĩa mena special offer ya Broti ũtangĩtigithia kũrĩa Nyahururu, Wakongo Township kũndũ kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na mathibitarĩ. Ũngĩaka mũciĩ waku kana wĩigithie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ Broti cia AVA kana ciĩna ready title deed, na thogora nĩ kuma 250,000 na kwĩna marĩhi ma o kahora. Site visit nĩ Jumamothi ya tarĩki 20 mweri ũyũ wa kenda. Tũhũrĩre thimũ 0793 111 222 kana ũtũme kiugo plot kore 21595. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487
542# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Hine wendete kurumbuia maundu ma njiarwa iria igoka thutha-ini. Imagine uthondekeirwo mutambo wa gutuga njorua citu irigitagira mititu itu kumana na guthukangio ni undu wa rucio rwega. Na nikio tuthondekete ACT iria niyo African Champion of Trees Awards iria ni nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciina kategori 8, ahotani 38 na muhotani umwe urugitire mititu itu na njira nene guku Kenya. Ni gukehotanirwo ciringi milioni 5 iria ni cia guteithĩrĩria harĩ mubango wa kuhanda miti kuria kwenda, documentary ya muhotani na iheo iria itarathukia riera. Wihadikithia na urathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa kenda mwaka uyu. Cerera www.actawards.org. Uri mwega, jitwa Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma tauni-ini ya Thika guthie Matu ni ndagika 30 na kuingira mugunda-ini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiku ciguka. Deposit ni 50, balance uri hena meri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 450 Kamakis ne milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurira thimu namba 0721 077 077. Rauto Shere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Usafagasiri hiyo. No hot starters. Usinena gasiri hiyo. I recall last Sunday morning, a choir from off the street. Ni twacokereria na riu ni imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini. Athaki a timu ya mubira wa maguru ya airetu aria matakiritio kurwa miaka 20 ni Rising Starlets umuthi ni menogorire utuku umwe thutha wa gukinya bururi-ini wa Ethiopia mbere ya guthaka ngucanio ya rucio ya gwetha tigiti wa guthi World Cup ya mwaka ukite. Timu ino iri rungu rwa kocha munene Jacqueline Juma ibangiirwo ngucanio na timu ya bururi wa Ethiopia mbere ya cokete ringi gucemania hari ngucanio-ini ya mukondo wa kere tariki 28 mweri-ini oro uyu. Muhotani gatagati-ini ga Kenya na Ethiopia akiingira raundi ya gatatu kuria agacemania na muhotani gatagati-ini ga Tanzania na Angola. So that is something again tutadiscuss moja mbili, but competition iko poa sana. Sema maybe Ethiopia wamekuja kama wamejipanga, wamejua wako home, wako na mafans, wako kwa soil yao, na maybe sisi tuko away, but kitu yenye inaweza tusaidia ni na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo mohoro maitu ma inoro hwaini no ririkana ona cihanda thaa 3 ni gukorwo ngicokereria hana mangi maingi orondo mwe na ndereti iria tukoragwo nayo muthenya wa Jumamothi ya mishitu na muthenya wa umuthi. Mutarani witu John Blessed gukorwo agitutariria njira iria hihi tungikorwo tukiiga thandi cia wendo kana guturia thandi cia wendo kuri aria mari ndugu-ini ya wendo na kuri aria mari kihiko-ini. Kwa hinda riri gwendithirie hwaini mwega ni njitagwo Wambui wa Macharia nake mutauri witu na njira ya ciiko ni Liz Wangari.